Maria tukuhaririirie inoro thaa ithatu. I am aware of the vigorous and often unsettling conversation around terms like jury pesa. As painful as this may be, they cannot be ignored. President gutongoria Kenya maburaini ma gukungwira miaka 15 ya gatiba njeru. Ikundi cia gutetera ihoto cia mundu kuga matunda ma gatiba matire moneka. Kakaria ugatuzi inaenda vitu mingi. Lazima watu wako wanapata matibabu. Hospitali zimejengwa. Vitu mingi zimejengwa, mabarabara, masoko zimejengwa. Kenya kuruta mawoni ngurani iguru rigie uthingatithia wa gatiba bururi-ini. Ati wanafikiri ya kwamba watakuja kutupumbaza, wakuja watuimbie slogan hapo ati walafu wapate kura. Mimi nataka niwaambie sorry, mambo yenu itakwama. Ni fire si fire, ni fire si fire, ni noma si noma, ni two term si two term. Na muingi wa Kiambu gutungana na president thingiraini wa iregire ndereti ya kwahura Kiambu kuma Mount Kenya ihiriirie. Mukira githishia komeroreri wa ceceni ya Inoro TV haria hothe uratwa mukira uri hadakirora thaa yako ngona ni cirikitie kwihanda thaa ithatu na tore ngukwirire nitugukorwo tugicemania nigetha tukorwo tukirora maria maragithii na mbere guku bururi-ini ona nja wa bururi. Kuririkania umuthi ukiri muthenya wa mwanya kuona umuthi tariki 27 niguo bururi wa Kenya urakungwira miaka 15 ya gukorwo tukiri na gatiba njeru kuma riria yaruguririo mwaka-ini wa 2010. Nigetwo ikuwa wa Bocino Mwathiriri nake uria turateithani nake agitwo Lizo Wangari na nguririkanie twandikire kuhitukira 2288 mitambo yothe ukinyaniria ya Inoro TV na kuria gwa Citizen Digital ona kuo turio kuona tukirikiriri direct muthenya wa muthi tugikorwo tukirora maundu megi mainie na urigitani haria uri ihinda riri tukiri nario ria miaka 15 ya gatiba. Inde mbere ndaya gitwambe twambiririe maria tukiri namo. President William Ruto ni atongoretie bururi hari gukungwira miaka 15 ya gatiba. Akiaria hari nyumba-ini ya micemanio ya KICC, Ruto ugite ugaciru wa thirikari cia matura no mamwe ma matunda ma gatiba ino. Ruto ugite gutiri hindi bururi ugacoka minyororo-ini ya kwaga uiganania na kihoto na une kumana na wiyathi uria uhetwo honge-ini itiganite cia thirikari ta ruhonge rwa ucirithania. Maburaini magukungwira miaka 15 ya gatiba magitongorio ni President William Ruto nyumba-ini ya micemanio ya KICC. Ruto augite matunda ma gatiba njeru matingiringithanio na miaka ya nabau kabere amu thirikari ni botete kuburana na ungumania kumana na unyitaniri wa bonge itiganite cia thirikari ta rubonge rwa ucirithania. The judiciary must confront corruption within its own ranks. I am aware of the vigorous and often unsettling conversation around terms like jury pesa. As painful as this may be, they cannot be ignored. If the institution mandated to dispense justice is perceived as corrupt, it not only erodes confidence, but undermines the very constitution it is sworn to protect. Agikathiriria utongoria wa thirikari cia matura uria ni maciaro ma gatiba njeru, Ruto augaga yurage kiaga ugutire bende bururi uricoka minyororo-ini ya kwaga kiboto na wiganania kuri mu Kenya wothe. But the Constitution of Kenya 2010 was born out of people's deepest desire for justice, inclusivity, and dignity. We longed for a country where power belongs to the people, where no Kenyan is left behind, and where rights and freedoms are guaranteed for all.
Aturi na athagania a mibango ya gatiba njeru magikathiririo nyundo wa usaba wa kurugama na bururi niguo kureta mogaruruku. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ugite riu ni ibida gatiba yongererwo mabinya na njira ya kube wiyathi bonge cia gukinyaniria mawatho thirikari-ini. Work through the county government. The money that we are giving to the people to go and implement projects at the constituency, give it to the counties. The county be the ones implementing. And let Parliament do what is constitutionally mandated to do. Kuma bunge usirithania thirikari cia matura nginya thirikari nene miaka 15 ya gatiba igikungwiro ritana ni bonge ici kurutithania wira ugukinyiria muingi utungata amuka muingi koyaga ndiri. Since the promulgation of the new constitution, the National Assembly has received and considered 1,233 public petitions in furtherance of the right of every person to petition Parliament in terms of Article 119 of the Constitution. Why is there more wastage of public resources at the county level, as observed by the Auditor General in the various reports, yet there are more accountability mechanisms, checks and balances institutions established at both national and county level? Kelbotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi. Gatha Wadia wa Murithi ni gutuhingurira gikunjo gitu kia mohoro ma Inoro thaa 3 na tugithina mbere ni ati ikundi cia gutetera ihoto cia muingi maugite bururi ni ukinyukitie makinya manini uthingata-ini wa gatiba hindi matunda ma gatiba matiri maroneka. Maugite wagarari wa ihoto cia muingi ungumania na bunge ya bururi guikio modo ni ruhonge rwa wathani ni mo maundu maria amonjetie gatiba iria yari na itanya ria kurehe mwathanire mwega bururi-ini. Karega wa Buthia ari no horo makiria. Rere bururi urahingia miaka 15 kuma wagia gatiba ikundi cia kuhuranira ihoto cia muingi ciugite gatiba ga bururi ni imwe ya iria ciaturirwo na ubaciriru munene ukiringithania na cia mabururi mangi indi maundu maria mari thiini wa gatiba matire makinyanirio mothe undu uria uronania mahoro matari mathingika. The Constitution's transformative promise remains largely unfulfilled. Though it envisioned a democratic, accountable, and people-centered state, critical provisions on governance and social justice have been ignored, undermined, manipulated, and frustrated. Miaka 15 mithiru nitwahitukirie katiba na katiba eno yugaga ti thirikari yaheire Wanjiku katiba eno ni ithue tweheire katiba iria twitiagira gukorwo katiba imwe njega muno bururi thi ngima. Ciiko cia ungumania uhotomia wa ihoto cia umundu ngucanio cia motungata gatagati ga thirikari cia matura na thirikari nene wagi wa wiyathi wa honge cia ucirithania na bunge iria imwe cia njira iria irathie mugaru na gatiba. Kindu ta mafara, kindu ta thoko, kindu ta maundu ma health kana ugima wa mwiri maya ni mawira maria mahetwo county no ukona thirikari nene nititarenda kurekereria mawira mau. There must be justice for victims of state violence, past and present. Corruption and wastage must be confronted decisively, and those responsible for human rights violations and the looting of public resources must be held accountable. Akiaria ukungwiri-ini uyu uria wari mucirithania munene David Maraga augite atongoria ari mari ituro-ini cia wathani ni thu nene cia guthingatithia gatiba muingi ukiurio kwihanda niguo kuhuranira gatiba. Those who get into executive power think that they have gotten an opportunity to enrich themselves, and that is the underlying problem. Tutikanariganirwo ni kuruirira katiba to twakuruirira katiba eno ithukangio ithwe ni ithwe tukaumia. Miaka 15 ya gukungwira gatiba ga bururi ikundi cia gutetera ihoto cia muingi ciugite bururi ni ukinyukitie makinya ma bata indi utongoria muru ni uhotometie gicunje kinene gia kioneki gia gatiba ga bururi gukinyanirio. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nairobi, ritwa riakwa ni Karega wa Buthia.
ngatho Karega wa Mbuthia. Na tugithii na mbere ni ati wiyathi wa ruhonge rwa ucirithania guku bururi-ini ni umwe wa uhotani munene gatiba-ini ya mwaka wa 2010. Ona gutuika wiyathi uyu nduri wa kinyanirio igana kwa igana ni aria mathanite thutha ucio bururi uri na undu wa gukwirahira kuona magoti makoretwo makihanda ceni na rimwe gutua matua marito na muhiano ni guteaniria githurano kia mwaka wa 2017 undu uria utari woneka nginyagia gitaro-ini kia Africa. Gitonga wa Wambui ni atuhinyeirie icio makiria. Umwe wa hotani munene gatiba-ini ya mwaka wa 2010 wari wiyathi wa ruhonge rwa ucirithania guku bururi-ini, gatiba njeru ikiruta magoti-ini mathagu-ini ma president uri uri giti-ini. No miaka 15 thutha ucio ndugu ya ruhonge rwa ucirithania na rwa wathani ikoretwo iri ndaru, kuona president ahuraga ruhiriria matua ma mwagirira, no riria mathie mugaru akierekeria migwi miruru kuri ruhonge rwa ucirithania, rimwe nginyagia kurenga muberethi wa kigina. Ni mageretie gukorwo marina wiyathi na ni mageretie gukorwo makiavoid gukorwo marithi wa executive. Akiehitithio kiharo-ini gia Gathara-ini, President Ruto aheirwo ruhiu ta komanda wa mbuto ciothe cia ugitiri, oro hamwe na gatiba karia kinywa muma wake wa ofisi ehitire kurumirira na kugitira. No wathani-ini wake na nganja nini, President Ruto onekete kuhuthira ruhiu handu-ini ha gatiba, thirikari yake ikinyarara matua ma igoti muthenya barigici. Kwa sababu si mnajua nilipatiwa panga pale, nilipatiwa sword kubwa hivi. Kwani mnafikiri hiyo sword ni ya kukata mboga? Si ni ya kufyeka wakora hawa? President Ruto akoretwo na tunua twiri hoka ni wiyathi wa ruhonge rwa ucirithania, kuona kwa muhiano riria magoti marugamia tabarira ciake na watho wa kigina wa mwaka wa 2023 ukinyaniria wa mubango wa SHA, urengi wa igoti ria gwaka nyumba cia raithi. President augaga magoti marahuthika ni thu ciake cia uteti, na ho akauga maihoirwo ni ungumania. Ati tusijenga manyumba hawa vijana wapate ajira, ati tusifanye ile kazi yote ndio Kenya tubadilishe. Hawa ni watu ambao ni maadui wa taifa letu la Kenya. Na thirikari yagirwo ikorwo nikio kihonge kiria kia mwisho thino kwaga kurumirira watho, kwaga kurumirira itua ria igoti. No riria matua mathie uria arenda, President Ruto ahuragira ruhonge rwa ucirithania ruhi na akariganirwo ni thitango cia na hau gabere agiukirira thitangani. And I thank the judiciary in general and the Supreme Court in particular for staying strong as the shining beacon of constitutionalism and the rule of law. No President Ruto tiwa wa mbere kuona President wa kana Uhuru Kenyatta ari muraru kana muhiu kuringana na itua riria igoti ria rekereria. Kwa muhiano, thutha wa hotani wake wa githurano kia mwaka wa 2017 guteanirio ni igoti itugiru, Uhuru onekire kurara kuona njira nene. Baranga, hiyo story tunasikia munapanga na Odunga huko, ati mutaenda kusema IEBC iwe disbanded. Don't joke with Kenyans. We are not cool. Na hii kumana na marakara maria macokire kuongererwo ni guteanirio kwa mendekithia ma BBI, ndugu ya Uhuru na magoti yahanire ta yagia mageca, kuona thirikari ni yanyihirie kigina kuri ruhonge ruru, na ho gucerithiria kwa murogo wa cirithania 41 riria president aikia muhuko bunge ya bururi niguo kumuhitukiria mawatho nginyagia maria matarendwo ni muingi. Ruhonge rwa cirithania rukoretwo muhari-ini wa mbere gucarikia mito ya ruhonge rwa bunge na wathani. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity. Nake no mundu na ringi hangigithomwo kana itua rituo riria takwenda no akigwo uru eta mundu igoti ringitua cira uria utarenda wagirwo gwikira apiro na ngikorwo kinyite mwisho akorwo ni na Supreme Court ukaiganira. Ona gutuika gatiba ni kaheire ruhonge rwa cirithania magego ma kuruma, hihi bururi ni uretikira urumwo. Handu-ini ha Inooro TV yetagwo Gitonga wa Wambui. Na tũrĩ hau ciĩgiĩ gatiba mĩaka 15 nĩ atĩ Akenya marĩ na ciĩrĩgĩrĩro nyingĩ thutha wa gatiba njerũ kũrugũrio
na nikio makiri mao mekinyitie kiharo-ini kia Uhuru Park kuria federa yahandirwo gitakionereria gia kiambiriria kieru rungu rwa gatiba njeru na nginyagia umuthi uyu federa iyo iri o iguru. No kiuria kinene ni hihi gatiba njeru ni yarehire mogaruruku na matunda mayo mari na cama kana ni marurire. Njenga wa Wambui ni akinyitie kiharo-ini kiu na uu niguo Kenya marauga. Mbere ya makiri ma a Kenya miaka 15 mihituku, President wa ihinda riu Mutigaire Mwai Kibaki oya gatiba njeru iguru, federa ya Kenya nayo ikiambatirio ari kionereria kia wathi mweru rungu rwa gatiba njeru. Federa iria nginyagio muthi uyu itoire hurutagwo ni ruhuho ikiririkanagia a Kenya muthenya uria maundu merigagirirwo gucenjia kuhitukira gatiba iyo. Kiharo-ini giki kia Uhuru Park turacemania na a Kenya mithemba itiganite mehurukeire magicokia meciria thutha o nginyagia muthenya ucio na ciirigiriro iria mari nacio. Na hindi yo age ya Amos wako ndirandikana muno hindi iria oire katiba wariu akicoka akimithirurukio guo tuthiuruketwo ni mabũrũri maria mokite ma president ma mabũrũri maria mokite. Wari muthenya wari mwega muno no njuge uguo tondu ni wacokaniriirie andu aingi hamwe, and especially no njuge utongoria wa bũrũri uyu wothe wari hamwe hindi iyo. Angalia ugatuzi inaleta vitu mingi, lazima watu wako wanapata matibabu, hospitali zimejengwa, vitu mingi zimejengwa, mabarabara, masoko zimejengwa. Oho turacemania na Johnson Aroko uria ni murutwo wa Watho University wa Nairobi, akiuga eta mundu ukoretwo agithoma maundu megie watho ihoto cia andu ethi ni ta ciateaneirio thengia wa gukorwo kwina gatiba ya kumagitira. Somehow hypocritical because the same when wanatuonyesha they can uphold the law, actually are the same people when wanaikiuka. So mimi kama Gen Z naona leaders should lead by example. Ona gutweka mawoni ni ngurani, kwe maugite gatiba iyo ni teithiriirie ukuria wa matura na njira nene kuhitukira thirikari cia matura kuma barabara, motungata morigiti na mangi. Alizaliwa tena, ukiwadhabu ukiangalia mambo ilibadilika, watu wakapata kazi na maendeleo ikakua ikaendelea mpaka kwa vijiji. Kama for example before 2010 watu women were not even allowed to inherit. I can say that constitution mpya that was amended by our president Kibaki, it became advantageous to the women in that they were not left behind. Although ngirora na njira itarandikwo muno kana andu matararia muno ri kuringana na ni ndireciria president aretha kanya ga kurehe undu wa kurehe referendum kuringana na ni nukurikana Uhuru akirehe undu awitire constitutional moment. So ndireciria Ruto ni ageretie njira nyingi muno agegeria kuingiriria kaundu. So ngeciria hihi muthenya uyu no bangwo kaundu gagatuma onoko ti mwaka uyu hihi nwanga next year kare marita riri kana manjiriria conversation yoria gukugia na referendum tondu kwi maundu maingi thirikari igenda gucenjia no ni maremagwo megwika atia. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Njenga wa Wambui. Hegatho Njenga wa Wambui. Na turi hau ciege gatiba ni ati kuma gatiba ya bũrũri ya hitukio na yambiririe kuhuthirwo mwaka-ini wa 2013 thutha wa githurano kia mwaka ucio a Kenya ni monete uthii wa na mbere matura-ini, uthii wa na mbere uria utonekete na hau kabere. Muingi matura-ini ukiuga ni ukinyiirwo ni uthii wa na mbere, ona gutwika kanjo ya magavana yugite gucererwo gwa kigina kuma kuri thirikari nene ni mihinga munene o hamwe na wagarari wa gatiba ino. Theuri wa Mbogo ari na riboti ino. 15 mihituku nĩrĩo gatiba njerũ rĩahĩtũkirio mwaka-inĩ wa 2010 yambĩrĩirie kũrutithio wĩra na gũthondekwo gwa thirikari 47 cia matũra iria ciarĩgĩte gũkũngũĩra ũruti wĩra wayo mĩaka 12 thutha wa cio kũmba. Muoroto munene uria wathugundĩtwo na thirikari ici warĩ gũkinyĩria mũingĩ matũra-inĩ motungata marĩa kwa ihinda iraya makoretwo matamakinyĩire, ũndũ ũrĩa mũingĩ ugĩte nĩ ũkinyanĩire. Kila kĩahotire gũtũkinyĩra mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ mabarabara ma maram, tondũ tũtingiuga matirĩ mahota kũ implement ndeto ĩyo wega mũno
tondu hindiria katiba ya 2010 yathondekagwo yenda gwekinyira mukenya othe nginya mashinani vision okay anakorea gutakorete gukirutwo wira ni kwi beta gukira nginya mbere-ini gitumi mundu gwitwo ta MC riria okire through revolution ni ahota gukinyira nginya andu kuria matura-ini tondu gitikire nakio tugaga gitigia kia MC kiana utagitia shifo utamburukia wa mahinya ukirikana gucangira hanene ari uthii wa nambere uyu indi muhinga munene ukagwetwo gukorwo ari kwaga kinyanirio gwa gicunji kiria gibatarainie gukinyira thirikari ici. National government niremetwo gukorwo kirekereria mbeca cia county governments uria ciagiriire. What this means ni ati national government yaga kurekereria mbeca hindi ria yagiriire nacio county governments itikuhota kuheana services iria ciagiriire. No warora mbeca iria itumagwo Nyeri ugakora ni nini na kuria Nairobi magatigwo na mbeca nyingi cia ugima mwiri nao magire gukorwo magika okitu twitaga policy mitaratara. Ni tungienda gukorwo kwina uhoro ucio wa kurumirira na kuhingia katiba uria yugite tondu akorwo yugite mbeca cikuru kuringana na munini wa muikariri giti wa kanju ya magavana Mutahi Kahiga makinya maria thirikari cia matura irikitie gukinyukithia ni maria marahutia Wanjiku na thirikari ici ikabatara kuheo hinya ona makiria ya guthondeka demu reticulation ya mai ungithie kianda kiri haha Mukuru-ini Central ni twari nayo na gwachi kuikua gukuo. That is just an example. Dakwira arutani 800 ne twandikite thibitari iri haria we are sure today ne ra provide na tio iki ne thibitari iria twina cio dakwira twina thibitari ya level 4 na Rumoro ungithie Ihururu twina rehabilitation center the only one in fact Kenya ne igire nona gutweka muthi uyu urikungwagirwo oro mwaka wagerari wa ihoto iria ire thiini wa gatiba miaka 15 thutha ucio niguo uragwitwo kuhaka gatiba ino ndoro na njira nene kihake nene kuringana na gavana uyu ari kwagararwo kwa gatiba ino ni aria mabatie gukorwo makimirumirira na kumigitira agutindage tuhe muthenya wa katiba ni ya implement katiba uria yagiriire katiba yugete atiriri devolution mbeca iria ciagire guka ku minimum 15% itire ciakinya 15% tondu ungithio tare trillion iria twiragwo ri utare na counties iria iraheo 450 billion ona 450 billion turaheirwo 415 ri no tuge o kuma riria ugatuzi wokire kana devolution ni kugite na tofauti. Hadu ni Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogo. na riboti icio cikigimainie na gatiba rungu rwa miaka 15 nicio iratuhe kanya ga kwamba guikiria iri twagicokereria tukiri ona mangi maingi kuguo ndugathiore mitambo na tugicokereria tafarire-ini ya Kenyo na Kenyo turaraniria na Bidan kama umwendia wa mbembe kuma Rodiani. Ni uratha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills turire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mimi huyu. Twende? Boss, uko sawa? Niko sawa. Ni vile niko na calls mingi. It's a busy day, you know. Kazi lazima ichape. By the way, nice background.
Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Tugetekere kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereva utare na uigiriki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kuvundithia utereva wina uigiriki. Weyandikithia Petans uravundithio utereva o hamwe na plant operator course ni qualified instructors mahetuketio ni NTSA ukavundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages tugatigirira ni watuika a competent digital driver wina uigiriki wa vara. Uelimike na Petans, jinufaishe na Petans. Vimone 0721 328383. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Now, introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call, and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Uki-withdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial *544# or use My Airtel app. Ever-growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Niwe haririe gucenjia miturire na guthondeka rucio rwa urigitani ukathika Institute of Business Studies utuike njorua ya thieta na kothi ya perioperative theatre technology utongorio thunduri-ini wa urigitani na kothi cia health records na IT unyitirire urigiti na kothi ya health care na uhonie na kothi ya health service support tangikira maundu ma hina hiwe no menyo wa orthopedic trauma medicine ucenjia miturire na kothi ya community health urehe ugaruruku na kothi ya social work na community development. Tips College, the highway to future success. Muriega, njitagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, wetekere kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor, kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe ne title deed na wagura mugunda no tukune title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Dial *811*415# to get Ungamo la Dhambi. Wherever the vibe is, View Tickets gets you in. Book your spot in seconds. Concert, theme night, theatre plays, comedy night, kids festivals, and so much more. It's all just a tap away. Don't miss a moment. Grab your tickets fast and easy. Visit www.viewtickets.com or dial *487*6#. Select your event, pay and get your ticket on your phone. View Tickets, where good times begin. Nagonyitio geni yorigi tugithie na mbere tafarira-ini itu ya Kenya na Kenya muthenya wa umuthi turanyitanira na Bidan Kamau uria ni mwendia wa bebe mwena wa Rodian Junction guku ni county ya Kericho. Bidan abiririe wira uyu mwaka-ini wa 2020 haria akoretwo akimathira uboco wake wa oro muthenya ta uria tafarira ino ihaririirio ni mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna. Umuthi tafarira ya Kenyo na Kenyo uratwamukira kuma mwena wa Rodian Junction haria tugukorwo tukiaraniria na Bidan Kamau uria ni mucini wa bebe mwena uyu. Bidan Kamau ambiririe wira wa gucina bebe mwena uyu wa Rodian miaka 5 mihituku thutha wa wira uria arutaga guthira. Ambiririe wira ta mwaka wa 2000 thutha wa wira uria ndari naguo ngiona ni wathi utwikite murito na ni ngithondeka wira no wira na ngiikana njiko hana ngienjia kuhihia bebe. He muthamaki twari nake wetagwo Kibaki augaga kazi iko hapo uko hapo ndio iko kazi. Leu na njireo niguo mundu agiokagira akageria gukira haha ndiri ni ateigika no kona mugate wa kuraria mwana muthenya ucio. Atariirie kwa ihinda ria miaka 5 riu barabara-ini no iria iri junction-ini ya Rodian niho hakoretwo wabici yake kuona niho arokaga oro muthenya kwiyethera uboco wake wa oro muthenya. Nie wira uyu wakwa muno hihagia bebe utuku ni njukaga muthenya ngatiga ndahangira bebe ngagura bebe ngaciga wona ndaciga ithaa ria 12 niguo njakagia jiko ndina andu akwa wira. Thutha wa kuhihia bebe icokaga kuoyo ni imwana iria ciururagia ngari-ini na thutha wao kwendia bebe icio magacoka kugayana mbeca icio. Ni ngoragwo nyandikite andu ta 3 aria manyitaga bebe magatengereria ngari tondu ngari ti nginya ikirugama. Riu ciarugama ohe bebe mundu ni aria ciringi 5 tondu bebe twendagia ciringi 30. Riu twamendia 30 akarehe 25 tukeheria cia makara tukeheria ya kugura bebe na nigatigairwo na gaciringi gakwa ga kundugamirira. Ni wira uria atariirie uri na morito maingi hamwe namo ari mogwati kuona arutagira wira mukira-ini wa barabara. Ni twekirirwo thitima ya barabara ni ora makengi marugamite mena makirovu makitie thitima yo ta meri 5 riu gwatwikire county ndirihiire Kenya Power magioka magitinia wira turuta 24 hours totani no igwa nyingira thinashara. Riu ni mundu agetha gatoci gake oneka ni egutigaga na muturire uriku oneka ni egutindika na muturire uyu hagia mogwati rori yuke ikihata handu uria hatire na tunisa ne kutuwe kihata muthenya uyu ungi ndege guku ciahanaga tunyoni ikiumbuka guku iguka gutuhe pole moka maitwire nginya thoko ni megwaka ritho na riu maugite ni mekugura mugunda wi haria kuma hindi iyo mugunda wana kigurwo mugunda nduri wagurwo. Haha agitara a Kenya gwitikira kwiyethera mieke ya mawira handu ha mundu gweterera kwandikwo. Oguo njokerie muthuri etagwo Kibaki auga kazi iko hapo upo ukira rucini urore hau uriri ungika atia na mwana ndari hindi angirarira no agaikara uriri citiakorire wacuriri ciamukorire mugunda Kenyo na Kenyo cianagira nda na njiro mwana ni arara.
Bidan Kamau nĩ kĩonereria kĩa atĩ gũtirĩ ciringi nini kana ciringi ngarange na agekĩra kĩara akiuga Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda handũ-inĩ ha Inooro TV tabarĩra-inĩ ya Kenyũ na Kenyũ kuma mwena wa Rodiani Junction kaunti-inĩ ya Kericho. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Na tugicokereria KFS gukanaheana ngerenwa kuri aria magakorwo mahandite miti miingi gukinyagia mwaka wa 2032. Ni uratha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills turire thimu 0746 667 456 kana tucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Na tugithina mbere nĩ atĩ rũhonge rwa kũramata mĩtitũ KFS nĩ rũrugũrĩtie mũbango wa kũhe ngerenwa mũingĩ na anyiti itemi arĩa megũtongoria harĩ ũhandi wa mĩtĩ kũramata ona kũgitĩra mĩtitũ. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩgũtwarithio nginyagia mwaka wa 2032 kũrĩa bũrũri ũtanyĩte kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyeria ihinda rĩu nĩguo gũkinyia gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ikinya rĩgũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera na kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie na andũ kĩũmbe mathukuru, honge cia thirikari na ikundi itarĩ cia gĩthirikari. Nĩ igũkorwo na mweke wa kwĩhotanĩra iheo cia mbeca itanyihĩire ciringi milioni 5. So we are very happy today to launch this Acts Awards scheme that will be annual, and the first one will be done on 24th of October this year. So those individuals, those companies, those groups, those corporates that have supported this process are the ones we are calling upon to participate in competing for this prize. Na tugicokereria timu ya Malkia Strikers kwanra timu ya Vietnam na seti 3 wa kifugo mbĩtĩka-inĩ cia volleyball. Ni uratha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills turire thimu 0746 667 456 kana tucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Na tukirora ciĩgiĩ thogora nĩ atĩ ũmũthĩ thoko-inĩ citũ tũrang'etia mathogora ma indo itiganĩte thoko-inĩ ya Kangemi kaunti-inĩ ya Nairobi na oho thoko-inĩ ya Muchorwe gũkũ nĩ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Tukumulika mathogora ma indo thĩinĩ wa thoko ya Kangemi kaunti-inĩ ya Nairobi na thoko ya Muchorwe Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Kangemi waru ikũnia rĩmwe cirendio ciringi 3,000, irebe rĩkendio ciringi 700, kasuku ga kiro 2 cirendio ciringi 130, minji kasuku ga kiro 2 cikendio ciringi 120, nyanya ithandũkũ cirendio ciringi 13,000, gĩtũngũrũ kiro 1 gĩkendio ciringi 80, itunda rĩa melon rĩrendio ciringi 50, kabici imwe kendio gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 80 kũringana na ũnene wayo, nayo ngoro ĩmwe ya irigo ĩkendio kuma ciringi 700 nginyagia ciringi 1,000. Thoko-inĩ ya Muchorwe Moro marigo matatu marendio ciringi 1,000, karati kasuku cikendio ciringi 150, baketi imwe ya karati ikendio ciringi 300, waru cirendio ciringi 50, irebe rĩmwe cikendio ciringi 250, gĩtũngũrũ kĩrendio gatagatĩ ga ciringi 5 na ciringi 10, macungwa makendio gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 20, kabici imwe ikendio gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 30 kũringana na ũnene wayo, narĩo iria rita ĩmwe rĩkendio ciringi 60. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte marĩa gariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Rĩu kũigua mũrũri ũcio ũratwathĩrĩria tũthi mwena ũrĩa ũngĩ tũrore nacio imwana ũrĩa ciragĩka kũrĩa mwena wa mathako. Na tũkĩambĩrĩria ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ
Timu ya volleyball ya Malkia Strikers ni moigeire uhoro mbitika cia thi cia iritu bururi-ini wa Thailand na uhotani munene makianura Vietnam na seti 3-0 miaraho ya umuthi. Uhotani uyu uria uma wa point 25 na 23 seti ni ya mbere na seti ni ya keri 25 na 22 na seti ya gatatu 25 na 18 ugioka thutha wa gukorwo matoretie ngucanio-ini cia mbere igiri cia gikundi kia G ni Germany na Poland aria muthia wa airitu aya mahotire macindano-ini mathi ma FIVB ni mwaka wa 2018 bururi-ini wa Japan na kuria mabũrire timu ya Kazakhstan na seti 3-0. Timu ino yunyukite gukorwo kana yonekete gukorwo ikuwite rucio rwa bururi muthako-ini wa volleyball athaki gicunji kia 90% mari mbeu njithi. All my players were glowing from all over. Huyu anafanya kitu unique, ule anafanya kitu unique. The assistants wana coordinate. Wow, wameng'ara wote. Didn't get what I came for here. Didn't get the trophy, or I didn't get to the second round. But we have a team that we are building for the 2028 Olympics, and the team is just here. We just need more friendlies, more exposures. This is a team for 2028. It's a team to watch. Vietnam hawakuwa rahisi, walikuwa watu experience, but sisi vile tulijiamini tukachipea moral, kila kitu ikaendelea pona tukawapiga kirahisi. Tunashukuru Malkia wametufanyia ile kitu leo. Na tunaomba maybe next time wataendelea ku raise our flag high. Na Malkia hamjatuangusha. Tumefurahia sana. Wakati mlianza na Germany, we were here, we were cheering you. Na nitwikite wega kurigana na hau mbere, nitwikite wega, airitu ni mathakite wega muno, na nigucokia ngatho kuri inyuothe ni gutunyita mbaru na gutuhe moral support. Nitucoketie ngatho muno. Na riboti ya mathako ni wiratu hekanya ga gukorwo tugiikiria nigetha twacokereria toria ngukwirite hau kabere tugukorwo tugicokereria na ndagitari Stephen Gige uria niwe Deputy Director of Medical Services thiini wa county ya Murang'a, na tugukorwo tukirora ki miaka ino 15 ya gatiba ino turagikungwira muthenya wa umuthi. Maundu megi mainie no ugima wa mwiri makoretwo magithia atia hihi kioneki kiria giatumire maundu maya manyagio kuria matura-ini kana county-ini ni makinyanire, na hihi niki kigiritie maria matakinyanire. Tugathiore mitambo turacokereria thutha wa ndaika citari kuraya.